Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthi no twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũhe thayũ no tũhe gĩkeno gĩaku we Ngai wa igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe igongona rĩrĩa itheru na igongona rĩrĩa rĩa ma. Rũcinĩ rũrũ twaiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra tu nĩ thengio na tũgĩkwĩra tu nĩ wagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wega waku nĩ mũingĩ na kiugo gĩaku nĩ kĩnene na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩ. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3 barabara ciothe ihũre Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri na ũrĩa ũkoragwo nyitana tugicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manene maigwe na Ngai nĩ amathikĩrĩirie rĩĩtwa rĩa Ngai neneha na ndona mũndũ anyandĩkĩra inbox-inĩ linki ĩtũmwo ũhoro-inĩ, no wega macio mothe nĩ megwĩkĩka na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũratangathĩrwo, tũkaririkanio ũhoro wa mahoya maitũ ma mweri, monthly prayers, na tugakorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũcio tukihoera muthenya ucio na andu magakorwo makuithĩtio mũrigo ucio nĩ Ngai.
nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mendagĩra andũ maũndũ mega, andũ arĩa mendaga andũ moke monthly prayers, moke maigue wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na tũhoe tũrĩ hamwe. Nĩ ngatho kwĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa programs iria tũgũkorwo nacio. Ũmũthĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie nĩ tũgũkorwo na program ya kĩgoco, na nĩ tũgũkorwo kuo hwaĩ-inĩ na oho no ngũkorwo na program ya Jambo Radio ĩrĩa tũrehage nawe ũkaingĩra YouTube-inĩ, andũ angĩ makaingĩra TV-inĩ, angĩ makaingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri wa Amerika, na nĩngĩkoretwo ngĩ-requestetwo nĩ andũ makĩhe ũhoro wa huho ciĩ kũu, tornado ciĩ kũu, na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩhoya na mwaitũ na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũmenyithia ũrĩa gũkĩhana. Arĩa tũrahoire nao mũthenya wa ira ũtukũ, tũrahoire no getha Ngai amũhe ũgitĩri, na Ngai witũ nĩ ekũmũhe ũgitĩri na nĩ amũhete ũgitĩri. Gũtirĩ ũndũ mũũru kuoneka tondũ huho icio nĩ cia Ngai witũ, ti cia Saitani. Korwo nĩ cia Saitani no ikũhurunje, tondũ Saitani ndarakenio nĩ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Rũhuho nĩ rwa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, riũa nĩ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, marurume na mbura ya mbembe ciothe nĩ cia Ngai witũ, na Johana wa kũguũrĩrio nĩ onirio thito ya indo icio. Ũguo nĩ wega Ngai amaririkane na Ngai ameke wega. Arĩa angĩ nao marĩ mabũrũri matiganĩte, kũngĩ ũkerwo nĩ hĩndĩ kaheho karathira, o rĩera rĩrĩa rĩgũka iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ rĩera rĩu nĩ your brother kana your sister, nĩ rĩa Ngai witũ na nĩ rĩa mwene ũhoti na mwene hinya. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna kana mũigue mũrĩtwo nĩ hinya, kana mũigue mũtarĩ na thayũ, kana mũigue mũtarĩ na gĩkeno. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ona ithuĩ tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, kariũa ga gũkũ no kahiũ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũkĩmenyerete, na Ngai aririkane kona ciothe inya ciumaga huho ciake, na Ngai aririkane bũrũri witũ na ũtoranĩrie mũno. Twĩna thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩmenya ona mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo na program ya mathaithana ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Evans Maina na Sami Nene, othe manyitanĩire hamwe na timu yao, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Magoka rũciũ gĩthaa gĩa thaa 4 kũrĩa njatha-inĩ nĩguo tũgatũngana, na nĩgetha twambĩrĩrie program ĩyo na tũmĩbange, na yekwo rũciũ rũcinĩ, ona nĩ njũĩ ĩgakorwo ĩ live, nĩ njũĩ Ibra nĩ ekwĩbanga, no tũrĩmenyaga mũthenya ũrĩa ĩgũcokerwo mathaa-inĩ ma thaa 1 kana the same day Ibra nĩ ekũbanga, na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ megũkorwo me mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya marĩa mũhoyagĩra, ngacokia ngatho nĩ tondũ wamo. Paul erire kanitha wa Filipi nĩ akenaga mũno na agacokia ngatho nĩ tondũ nĩ oĩ kanitha wa Filipi warĩ wa mahoya na watongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na watongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Filipo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũririkania mĩtambo itũ ya Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ tũrokorwo kuo kũrĩa Olkarau, na nĩ ndĩrakwaire wega ũhoro wa Nyandarũa ndĩrerwo nĩ ngwĩrwo nĩ mĩena ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, nĩgetha tũtigagĩcirie hihi nĩ Nyandarũa yothe, no nĩ tũkũingĩra guothe, gũtirĩ kũndũ kwĩna thĩna. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Olkarau, Laikipia, Nyahururu, Naikuru, no ti Naikuru taũni, Ndaragwa, Njoro, kũndũ gũgwĩtwo Mau Summit, Naivasha na Nyandarũa, na kũu nĩkuo tũgũtuĩria nĩ mĩena ĩrĩkũ. Ũguo nĩ wega wĩre mũrata waku na wĩre andũ a nyũmba yanyu
aria wendaga matuigue na maigue kiugo kia Ngai kana mathikiririe na maigue kiugo kia Ngai ni Theophilus TV irutite Murata wa Ngai TV, na Murata wa Ngai TV umwiranira nyita ku nigetha mahote guthikiriria muno kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai nikio kinene gukira maundu maria mangi mothe, no gakigoca Ngai ni tondu Ngai uyu ari hamwe na ithuĩ no tugi wake uri hamwe na ithuĩ. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Uguo maundu macio mothe no tugukorwo turi namo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na no tugukorwo tugikiruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atuhete wa guthomithia andu kiugo kia Ngai nie hamwe nawe, na no gugikorwo ngikiruta wĩra ũrĩa Ngai anyonetie nigetha ndimũtĩithie na ndimũgocithie. Thino nie ndiri na matuko maingi, no ngahi matuko ta 130 kana 50, na ti matuko maingi tondu magwetwo ni mathiraga. Uguo ni wega gukorwo ũtĩithĩtie Ngai na ũgocithĩtie Ngai, na ũkagĩa na mbeũ njega, na ũkagĩa na ngoro theru, na ũkagĩa na gĩkeno. Nĩ tũthomete kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũkĩte wega tondũ twĩ thĩinĩ wa Jeremia 49, na ira tũrathoma ũguo nginya 28, twacoka tũrathoma ũguo nginya harĩa mũraini wa 33. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte ũrĩa kiugo kia Ngai kĩroiga na ũrĩa gĩtariĩ, na nĩ twandĩkagĩrwo woro-inĩ na Gĩthũngũ na Gĩthweri, tukandĩkĩrwo na Gĩthũngũ nĩ Lucy Mick, nake Ibra witũ agatwandĩkĩra na Gĩkũyũ, na kana producer ũrĩa ũkĩrĩ kuo, no ũmũthĩ twĩ na Ibra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ kũrutaga wĩra wa Ngai. Twatigana ira nĩ ndĩramwĩrire tũhoe mũno nĩ tondũ wa ciana. Nĩ niĩ ndĩrarĩ wa mbere gũkorwo ndĩ affected, tona niĩ ndĩkĩrĩ o mũciari. Kamaicani gegwĩtwo nding'ũrikano na accident njũru mũno na boda ya mũrũ wa ithe ũgwĩtwo John Kuria, na tondũ magĩcenjanagia ngari ciao rĩ, niĩ hau ndingagĩrĩra, na arakĩonire accident haha Kamiti Road, na nĩ Ngai ũramũhonokirie. Nĩ Ngai ũramũhonokirie, nĩ mahoya manyu, nĩ mahoya marĩa tũthaithanagĩrĩra ciana citũ namo, tondũ nĩ Ngai ũramũhonokirie. Ararĩ na boda ici nene nĩcio mwĩtaga bike, njigua magĩciĩta bike, na ngaigua John akĩrũria kamĩta machini yangu, my machine. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega tondũ Ngai nĩ aramũhonokirie. Ĩrarĩ accident njũru mũno, tondũ na ndoima haha ira, tukĩgĩa na kamũcemanio na andũ a wĩra tũrahũrĩirwo thimũ o hau, tondũ arakoretwo imĩra wĩra nake rũcinĩ. Nĩkĩo ndĩramwĩra tũikare twĩ mahoya-inĩ, gũtirĩ handũ kĩgeranio gĩtangĩgũkorwo rĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo makĩhoera, ona nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo makĩrũgama kona-inĩ ciothe. Ngai amũrathime. Maũndũ marĩa mũguũrĩirio nĩ mũguũrĩirio, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wamo, na ngakena nĩ tondũ mũratungata Ngai ũrĩa we, na ngakena nĩ tondũ wa kũrũgama naniĩ maũndũ-inĩ maritũ, na ngoro ĩno yakwa ĩgakorwo ĩna thayũ na gĩkeno, na ngakorwo ngĩkĩhoya Ngai mũno. Ona rĩu ndigũtigithĩria kwanĩrĩra, Saitani ũigue na ũnyite. Ciana citũ nĩ tũcitunyanĩte moko-inĩ maku, ndũkũmoraga na ndũkũmahũthĩra ũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrĩa ũrabanga igũrũ rĩa ciana nĩ ndegete, na nĩ ngũkararĩtie Saitani tondũ rĩ kĩene, na mĩbango yaku na andũ aku yothe nĩ mĩharaganu. Na watu arĩa metagwo diviners,
aria mokagira kunyitana magiathiriria andu a Ngai uru ni thina waku, shida ni kwako. Ithuĩ tũrĩ arathime, tũrĩ aririkane, na ũririkane nawe wĩ mũndivai na wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, ũguo honoke na ũhonoke biũ. Ngai witũ nĩ akoretwo mwagĩrĩru, na Ngai witũ nĩ akoretwo mũthingu mwena wakwa, na Ngai nĩ gĩkoretwo gĩkĩndongoria na njĩra nyingĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na gĩgakorwo gĩkĩndũĩrĩra na njĩra ciothe, na hau nĩho hakinyaga handũ ũkamenya nĩma nĩ ũrĩ ngwatanĩro njega na Ngai. Ngai nĩ akwendete. Ndanaroterwo iroto njũru, ndanaroterwo maũndũ moru, ndanathĩrĩrio maũndũ moru me magigi mangĩona itangĩgweta, na gwathĩrĩrio ũndũ mũru reke ngwĩre nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ ũrogi wa mũtũrĩre, nĩ kũrĩ andũ marogaga mũtũrĩre waku na ciugo njũru na iroto njũru, ona nginya kũngĩ ũgekunyaga ũkarora kana nĩguo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarahũkire ngĩoya ngari yakwa, no itanoima hĩndĩ ona ndiathamĩte, na niĩ njikaraga ngĩthamaga, ũguo ndũkorie rĩu ndĩkũ, ona niĩ ndimenyaga. No ũthame ũthiĩ njatha-inĩ, no ũthame ũthiĩ kũ, no ũthame ũthiĩ Mevure. Andũ a Ngai matikaraga handũ hamwe, nĩ rũgendo rwa Isiraeli. He kũndũ makinyaga kũndũ kwega makamba hema, gũgakorwo kwĩna riũa mũno, Ngai akamahe maĩ kuma mahiga-inĩ, rũgendo magathiĩ na mbere magakora kũndũ kũngĩ kũirigĩre. Ũguo nĩguo rũgendo rwa Mũisiraeli rũkoragwo rũhana, nĩ ta rũrĩa thiaga. Na rũgendo rwakwa ndwaragwo nĩ Ngai, na njĩraga Ngai nĩ thengio. Ndokĩra rũcinĩ ngĩrurumia ngari ngĩrwo na mũgambo mũnene, amba ũhoere ngari ĩyo nĩ ĩigĩrĩirwo moko ma gĩkuũ, nĩ ĩigĩrĩirwo moko ma mũtino. Bwana asifiwe sana. Ndikararagia, ngĩmĩhoera na ngĩmĩtheria na ngĩmĩamũra, na tondũ kũrĩa ndathiaga no nginya ingĩathire, tondũ ndierirwo ndĩre. Nĩ njĩragwo tĩra na ngatĩra, nĩ njĩragwo theria kana gerera njĩra ĩno na ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ngĩrwo tathiĩte haraihu nĩ ũkuona kĩrĩa gĩtũmire nyambe ngwĩre ũhoe. Na nĩma nĩ ndakorire ngari o ta ĩno yakwa ikite accident njũru mũno, no nĩ nderĩte Ngai barabara ĩyo ndĩragera gũtikagĩe mũndũ ũgũita thakame kana mũndũ ũgũkua, tondũ nĩ wanjarĩria ũhoro wa accident. No nĩ ndagocire Ngai mũno ndakinya hau, tondũ ndakorire accident ĩyo gũtirĩ mũndũ wĩkĩte ũndũ, no yarĩ njũru mũno, ona andũ moragia moimĩra kũ. Mũgambo ndĩ hau ũkĩnjĩra ngari ĩno nĩwona nĩ ihanaine na yaku nĩyo yuma targeted. Nĩkĩo ngwĩrire ũhoe na ũhoe, nawe wagitĩrithia nginya arĩa othe mekũgerera bara ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ta rekei ndĩmũheage ũira nĩgetha mũkagĩa na hinya. My son aroirwo nĩ pastor, ona arĩa maramũcugurikĩire nĩ ndungata cia Ngai, atĩ maraiguithĩka tũtigũtiga mwana ũyũ thĩna-inĩ. Angĩ maroimĩte kũgũra indo cia gwaka kanitha cirarĩ pick-up-inĩ, no maracugurika maratigĩra nĩ mona pick-up ĩkue bikibiki na ĩtware mwana ũcio thibitarĩ. Ũrĩa ũngĩ nake ũrarehwo kũrĩ niĩ, ũrĩa aranjũria Bishop, kamwaina na mwana ũyũ, ona nĩtũigĩte nĩ ngũka Theophilus, ũkwenda twĩke atĩa? Ndĩramwĩra ũyũ nĩ my son ũkuĩte, aramba kũrigwo nĩ atĩa? Ngai ndekũreka nginya ciana cianyu igwe moko-inĩ moru.
no nĩ arakenegenaga atĩ nĩ arairwo ngiri ithatũ. Nding'ũri na tũbeca no nding'ũri we, waigua nding'ũri ici nĩ ndamũragia sasa dadi wewe unashughulika na ngiri ithatũ badala ushughulike na mwili. Iramũturĩte gũkĩra kĩronda kĩrĩa ekĩrĩtwo. Ngai witũ no mwega, ararekereirio moko-inĩ ma ndungata cia Ngai. Ndĩna namba ciao na maranjĩra maraka kanitha, na mahũra thimũ maranjĩra nĩ twakũmenya na nĩ twamaka angĩkorwo ũcio nĩ iwa sana, tondũ tũiguire tũtikũhĩtũka mwa twanahĩtũka accident nyingĩ onani, no ndaiguithĩka ta mũndũ wa Ngai ndibatiĩ. Thakame ya ciana cianyu ĩrogitĩrwo ĩrĩ o kũrĩa ĩrĩ, ĩrotangĩkĩrwo nĩ ĩrocugurikĩrwo, na ũndũ ũcio ũratũma ngoce Ngai mũno, tondũ ndanarogotwo nĩ moko ma andũ a Ngai, ndanatangĩkĩrwo nĩ moko ma andũ angĩ, nĩ moko ma andũ a Ngai. Ũcio nĩ ũira, no rĩngĩ hihi mũndũ none ta atarĩ ũira. Macio nĩ mawĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rũcinĩ no ũtukũ ũcio tũraraire tũgĩthumburana nake, dadi wewe fungua nipate maji, dadi nipatie, kama wewe wacha nikuletee maji, wacha kunisumbua, nisumbuanga. Hey dadi ukira, dadi amka, dadi ndikikiragia mwana ũyũ, tamwĩra wewe wacha kunisumbua, leta mũciari no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ ekũgitĩra njiarwa citũ, Ngai witũ nĩ ekũgitĩra ciana citũ. Ũrĩa ũrangegirie nĩ gũkorwo aroirwo nĩ ndungata cia Ngai, ũndũ ũcio ũrangenirie mũno, na maranjĩra material cia gwaka kanitha, na ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Tuma kũgĩra tũmatirio tũgakwa kanitha nĩ hĩndĩ tũrahanda kanitha. Rĩu na nĩkĩo twetha pick up ĩyo ya mũndũ witũ wa kanitha ĩmwe ĩmũtware thibitarĩ, na nĩ waigua nĩ kanitha ĩreka atĩa, ĩrakwo. Ngai witũ nĩ Ngai, twathagĩrĩrio mũthiro kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ti gĩkuũ gĩtakoragwo gĩikĩtio mbere yaku, no nĩ kũhĩtũkana ũhĩtũkanaga nakĩo. Ti wonje ũtakoragwo wĩikĩtio, no nĩ kũhĩtũkana ũhĩtũkanaga na wonje ũcio. Nĩ twanahoya tũkaregana na roho wothe wa wonje kũrĩ ithuĩ na kũrĩ ciana citũ. Nĩ twanarĩria Ngai, nĩ ndanarĩria Ngai, ngamwĩra nĩ ndarega wonje nginya wa andũ a kanitha, na mwanaigua mĩgambo ĩyo ĩkĩhĩtũka, mũtikanahũthie mũgambo o wothe, na mũtikanaire kiugo na kĩmwe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mahoya marĩa tũhoyaga Ngai ti ma tũhũ. Mahoya marĩa tũhoyaga Ngai ti ma tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩreroreire maicani ũgwĩtwo John. Onawe ũngĩmĩona ndũngĩmĩrora merĩ, no ũgakĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ Ngai ũgitĩra, na mahoya marĩa tũhoyaga haha rũcinĩ na mathaa marĩa Ngai atũhotithagia kũhoya ti ma tũhũ. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa mararitũhia mbara,
magigwathĩrĩria thiro, magigwathĩrĩria ũhoro wa gũkua, magigwathĩrĩria ũhoro wa kũninwo. Ndũrakua, ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Ndirakua, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ciana citũ itironja. We are here to stay. Na ndũkanagĩe na rũrĩmĩ rwa kuoha. Mũrogi ũrĩa wĩkuo, mũrogi wa kĩroho, na Ngai mũrogi ciarogia kĩroho. Ngai nĩ ekũmũruta. Wĩtigĩre mũrogi wa kĩroho. No nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ atũhithaga ndundu. Nĩ wega kwĩ Ngai tondũ gũtirĩ hĩndĩ akoragwo atarĩ hamwe na ithuĩ. No ũndũ ũyũ nĩgetha wĩkĩke mũthenya wa ira, andũ arĩa twathomete nao last week njatha-inĩ no maririkane kiugo kĩrĩa ndarĩtie ũhoro wakĩo. Ũhoro warĩ mũritũ. Ngĩmera nĩ kũrĩ andũ akũrũ makũrĩrĩire wĩra-inĩ, moĩ kũnina na gũtheria. Tũtiratambũra ũkũrũ wao, tũtiratambũra ũkũrũ wao, tũtiratambũra kana woĩ kiugo kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai athurĩte na nĩ ithuĩ Ngai amũrĩte, na tũtirĩ kwanyu mĩciĩ, na tũtirĩ igongona-inĩ cianyu, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mũtingĩgĩtũhũra na kũtwĩ kwanyu na mũtũhũre twĩ gwitũ mũciĩ. Tareke ngwĩre, ngui ona ĩngĩkorwo ĩtarĩanaga ĩkwao mũciĩ nĩ ĩkũgaga, na mũkamenya ĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ toro na mũtigakome. Tũtirĩ toro. Tũrĩ ũrĩa tuonete, tũrĩ ũrĩa tũiguĩte, tũrĩ ũrĩa tũguũrĩirio. Na ndigwĩkĩra gĩkĩ kĩrĩra nduma nĩgetha nganie mũndũ. Kĩrĩra kĩa Ngai wakwa ndigũgĩkĩra nduma. Ndigwĩkĩra kĩrĩra gĩkĩ icanjama nĩgetha nganie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Menya rĩu ndũthiũrũrũkĩirio nĩ arogi a mbũgũ, a gũtũca mbũgũ. Ũthiũrũrũkĩirio nĩ arogi maroiga Mwathani arogocwo. Ũthiũrũrũkĩirio nĩ arogi mena makanitha. Ũthiũrũrũkĩirio nĩ arogi maroiga nĩ ahonoku. Na andũ matarakwendera maũndũ mega. Arahũka ndũkae gũkoma. Ndagũthaitha. Arahũka wambararie moko maku na igũrũ, to ti andũ othe marakenio nĩwe. Nĩ kũrĩ andũ marairio ngoro nĩwe. Na nĩ ahonoku, mohete itambaya nginya gũkũ. Ona angĩ marute itambaya mekĩra tũkũbia. Amen. Bwana asifiwe sana. No mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ thikĩrĩria na ũnyite. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga kũrĩa kũrĩa wakinyĩrĩra. Menyerera ikinya mĩrĩre yanyu na mĩnyuĩre yanyu. Mũtigaikio riko nĩ Ngai yanda. Mũtigekĩrĩre nda icio cianyu tarĩ Ngai. Menyererai. Wona mũrũ ithe itũ Paulo akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho atĩ ona rĩrĩa mũkumagara mũgathiĩ amũrĩte mũkahũna, harĩ ũndũ ũrĩa Ngai ateithĩtio nĩ Ngai. Ndĩreciririe ũhoro wa maĩ ma kũnyua. Maĩ waya gũkorwo wĩciragia gũtirĩ kũndũ ũtangĩnyua. No Ngai arandeithagia nĩ kũrĩ maĩ marũrĩire rũũru rwa Gideoni. Maĩ mathũkĩire andũ arĩa moimĩte Gideoni thutha. Kũrĩ manyuire maĩ ũru na kũrĩ manyuire maĩ wega.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ araheaga revelation ya maĩ macio ma andũ a Gideoni. Anjĩra no maĩ ta marĩa mangĩ na mũnyuĩre maĩ marĩo mamwe, no kũrĩ marũrĩirwo nĩ maĩ maya, kũrĩ magĩrĩirwo nĩ maĩ tondũ wa mũnyuĩre wa maĩ na mũtaũkĩre wa maũndũ. Teithia ũtaũkwo nĩ maĩ waku wa maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyererei mũno inyuĩ mwamũrĩ. Mwĩmenyererei mũno. Na mũndũ amenyerere mũnyuĩre wa maĩ. Gideoni nĩ maũndĩtwo gũthiĩ ita. Kanini mũno kĩgeranio. Ngai arotũteithia. Andũ arĩa magũire kĩgeranio nĩ waingĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Rekei tũkuhĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kwĩna ũrĩa kĩgongona kĩamũrĩirwo na kũrĩ na ũrĩa kĩgongona kĩhokeirwo. Na ndakwĩra wĩmenyerere mũno, tondũ ũrogi ũrĩa wĩkuo nĩ wa makanitha. Makanitha mararoga marĩa mangĩ, ahunjia mararoga arĩa angĩ na marahũra arĩa angĩ nĩgetha makorwo nĩo, na maratũngana mũthenya na ũtukũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na igongona-inĩ iria maratungatĩra nocio maracirĩra gwĩka maũndũ moru. Ũguo kĩu ti kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩgongona kĩa mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai gĩciragĩra andũ maũndũ mega, gĩciraga ũrĩa andũ megũthaitha Ngai, ũrĩa andũ megũthoma kiugo kĩa Ngai, na ũrĩa arĩa mohetwo mekuohorwo. No ũngĩkona kĩgongona nĩ kĩaingĩria juu kwa wabici, atĩ ona ũgĩthiĩ kũhe mũndũ thĩna waku mũtungatĩri, maragũthana high five magatigwo magĩgũthekerera. Nĩ ũgwati gũthekerera mũndũ ũkire kũrutũrũra ngoro yaku, gũitũrũra ngoro yaku harĩ we. Maũndũ macio ũramũthekerera namo megũcoka gwaku mũciĩ ũkĩonagĩra mũthenya barigici. Na nĩ ũndũ ũcio ndanakanania, na ũngĩigua kiugo ũndũ nĩ ngananĩtie. Woka wandehera mabataro maku, nĩ ndige gũcea na mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ndige gũtigwo ngĩgũthekerera. Wanyonia wonje waku ndakwanĩka naguo, nĩ ũgwati, kana ndatigwo ngĩgũthekerera. Tĩ nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio, nĩ nyendete gũtheka. Menyererai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ndiĩtigithĩria kwaria ũhoro, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ngoga ĩno ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngetĩkia andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV
Arĩa maratwĩrorera marĩ kũrĩa Olokarau, Laikipia, Nyahururu, Naikuru, Ndaragwa, Njoro, Mau Summit, Naivasha, Nyandarua, saidi za Nyandarua, sijui ni saidi gani taulizia leo. Othe nĩ mũratũnyita wega na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ wa rũcinĩ, na mũrata wa Ngai TV ĩciarĩtwo nĩ Theophilus TV kuma kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ kũgocithia Ngai, nĩ kwambararithia Ngai, na nĩ gũtĩithia Ngai. Ndũkarehe wĩra fake. Ndikwenda wĩra wa Rotary, ndikwenda wĩra wa ciũthi, ndirĩ haha nĩ tondũ wa kũbahatisha, na ti mbeca cianyu cinginyĩtie haha. Ndũgecirie nĩ mbeca cianyu cinginyĩtie haha, inyuĩ ahũri a biacara iria itagĩrĩire. Nĩ hinya wa Ngai. Ndirakũbatara, ndĩrabatara Ngai, na nĩndĩtĩagĩra ũndũ ũcio mũno, nĩndĩtĩagĩra ũndũ ũcio. Ngai nĩwe ũgũthura wĩra ũrĩa ũkũrutwo, no tiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa Ngai kwĩna wĩra mũingĩ mũno. Ũngĩrutwo wĩra mũtheru, wĩra ũgũtĩithia Ngai, wĩra ũkũgocithia Ngai. Kwendio mĩgũnda ĩtarĩ ya maheni, mĩgũnda ĩtarĩ ya ũtunyani, na Ngai nĩ egũtũteithia. Ũhoro wa ciũthi, ataikia kĩbaũ ũrĩa igana, thiĩ ũgathũkũme, ende ukafanye kazi. Uikarĩte hau rĩu wetereire wone kĩbaũ ũthe gũkũ kwa mũrata wa Ngai? Gũtirĩ. Thiĩ ũkarute wĩra. Ngai ndarathimaga ciũthi, arathimaga wĩra wa moko maku. Ngai ndarathimaga karata kana patapotea, o ũrĩa mũciĩtaga. Ngai arathimaga wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũigue na ũnyite ũguo. Twĩ haha tũteithie rĩera rĩa Ngai, tũteithie Ngai. Nĩrĩconoretwo na njĩra ya gũtunya andũ, nĩrĩconoretwo rĩera rĩrĩ rĩa Mwathani rĩkahũthĩrwo ũru. Rekei tũteithie Ngai narĩo. Mũndũ ũrĩa ũkũigua aigue. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũranjĩraga ndĩmwendithĩrie maĩ make, ndĩramũria nĩ mahĩtũkĩte ikĩro ciothe cia thirikari. Aranjĩra aca, ndĩramwĩra ndingĩkwenderia ona wĩ mũrata wakwa. Nĩ mahĩtũke ikĩro ciothe cia thirikari, na dokumenti ciothe cigĩrĩrwo metha-inĩ ũgaciona. Bwana asifiwe sana. Maĩ matahĩtũkĩte ikĩro ciothe cia gĩthirikari. Ndinoka haha kũhũra thirikari ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo, bũrũri-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ndinoka kũũthũkia. Ndoka kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ a Olokarau, nĩndĩrakorire nyandĩkĩirwo message nyingĩ thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ hwaĩ. Nĩndĩrakorire thimũ igĩrĩ cia Olokarau, ndĩrakora cia Laikipia, ndĩrakora cia Naikuru, ndĩrakora ya Ndaragwa, ya Mau Summit noyo itanona, cia Naivasha ndĩrakorire thimũ 7, na Nyandarua ndinona ona ĩmwe. Nyandarua Mwathani arogocwo. Kana nĩ heho hihi? Ndikĩũĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere
tugitangathaga kuria guothe turanyitikana wega nawe no guthii na mbere ukiroraga na no guthii na mbere ukiraga andu anyu aria makiri matura-ini nigetha mathikiririe kiugo kia Ngai na Ngai witu atutongorie maundu-ini mothe. Kundu gugwitwo Moro ni iranyita wega, kundu gugwitwo Njoro ni iranyita wega, Laikipia Nyahururu yothe iranyita wega. Ngai witu ni mwihokeku. Naikuru no tauni itaranyita wega, no kuu njira-ini cia Naikuru kuu uguo Menengai kuu uguo ikutererirwo gwitagwo atia Mwathani? We ndaririkana ni ngukwira kaita wariganirwo naguo ndiranyitite kuu guothe ni njui ni turanyitikana na ni njui Ngai ni egututeithia tondu wendi wakwa ni kumemerekia kiugo kia Ngai, ni kuhunjia kiugo kia Ngai na ngahe andu freedom ya guthaitha Ngai na ngera andu metikire moke tuthaithe Ngai hamwe, tuhoe Ngai hamwe, tuinire Ngai hamwe na tutungate Ngai hamwe. Ni tukoretwo riu turi na program ya kigoco iria tongoragio ni Mr. Karanja kuma Girigiri na ni umwe witu thiini wa Theophilus. Ngai witu akurathime muno muno, uthondeke timu yaku wega nigetha nayo ithondeke promo yayo. No he gukorwo na timu ingi ya mathaithana igukorwo igitongorio ni Evans Maina na Saminene manyitanire me hamwe na yo ikaingira rucio thaa 4 na ni hari timu ingi guthondekwo ni njui ni Pastor Luso wa Mwaura ya atumia mathaithana mahoya ma atumia. Ngai witu amuteithie aria mekuhota kuhoya na Githweri mahoye, aria mekuhota kuhoya na Gikuyu mahoye, aria mekuhota kuhoya na Githungu mahoye na mutikaigue mwina thina. Na guku mwina freedom ya gutungata Ngai, no mutire na freedom ya kwagana kana gwika uria mundu arenda. Na ndugatungate wina guoya, ndugatungate wina thina kana wina stress, uigue uiganire ni tondu wa Mwathani. Uguo ni njui Ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ na ni njui Ngai ni egutuhe beba na tuhe gwitikirika na maundu mothe ni mega. Na mitambo ĩno ya murata wa Ngai ndiranyitikanira mwena-inĩ wa Pang, iranyitikanira mwena-inĩ wa Signet na ni njui na kuu Signet ni irandu wega, ni reka wega na ni njui Ngai witu ni egwika maundu mega na Ngai witu ni ekuhotana. Leke twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai na nigetha twambe tuheo promo cia kumenyithio maundu maria mari kuo na nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai. No ndukaime mitambo-ini, uikare wega mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na uikare wega mitambo-ini ya murata wa Ngai TV. Twambe tuheo rwimbo rumwe rwakwa na promo iria iri kuo nigetha tuingire urutani-ini witu thiini wa ibuku ria Jeremia. Ibra niwe wi mitambo-ini. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara nimatiga marĩ kao nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wa Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Akĩrĩra maithori maingĩ
Kayono gwakirakara kimatiganiria mari aiti magetaho ni Nebukadinezaru. Kayono gwakirakara kimatiganiria aiki magetaho ni Nebukadinezaru. Danieli no nginya moime kuu magakemu. Kayono gwakirakara kimatiganiria magetaho Nezaru. Kayono gwakirakara kimatiganiria mari aiki magetaho ni Nebukadinezaru. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuri Las Church Jathaini igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo na hamwe Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigwe na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Ngatho. Barali gĩkainĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani hinya na maroho mothe simu turutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Mutaukwo ni uri ata ni uri atari. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiugaga iguru kai kuri na haro na nigetha hakinye hau uririkane na nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Jathaini Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nĩ ũgakinya tene. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tukoragwo tukĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ.
Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tabarira ya mathaithana niä cami nene na amen. nyitanagira na Sami nene na Efatha o muthenya wa kana wona ciara thaa imwe cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe twarĩkia kũmenyithio, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe twarĩkia kwĩrwo ũrĩa mahana, ũrĩa mĩcemanio ĩhana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtungata na nĩ egũtũhotithia. Na nĩ wega kũregana na roho wa gĩkuũ mũno ũrĩa harĩ ũrĩ, onawe gĩaku gĩkuũ ũkaregana nakĩo, na niĩ ngaregana na gĩkuũ gĩakwa, nawe ũkaregana na gĩkuũ gĩaku, tũkaregana na ikuũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 28 tũke tũkĩte ũguo nĩgetha ũririkane wega harĩa tũrakinyĩte mũthenya wa ira, na nĩgetha tũregane na maũndũ marĩa tũthugundĩirwo nĩ thũ, na tũregane na maũndũ marĩa arogi a kĩroho maratũthugundĩra. Nĩ tũkũregana namo na tũmathatĩrie rĩera-inĩ, tũmathatĩrie thĩ ĩno nyũmũ, tũmathatĩrie njĩra ciothe mangĩgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 49 verse 28. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ũyũ naguo nĩ ũhoro ũkoniĩ Kedari, ona mabũrũri ma mũthamaki wa Hazoru, kũrĩa kwahũrirwo nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni. Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ: arookai mwambate mũkinye Kedari, nĩguo mũtahe andũ arĩa matũũraga mwena wa irathĩro. Mwathani arogocwo. Mũtahe andũ arĩa matũũraga mwena wa irathĩro. Thũ ciao nĩ ikamataha hema ciao na ndũũru cia mbũri, na menyitĩre ciandarũa ciao mathiĩ nacio, na indo ciao cia mĩciĩ, ona ngamĩĩra ciao. Nĩrĩra makĩanwo guoyohania kuure ciothe. Mĩte na tutige gwĩtigĩra arũme kaigana na mari tikani toni wadi tikani
Tika moko kushira ka na hoya gaine mutu dia todo cuerpo nuvu kaire ni kindu 95%. Urakora andu marabata kirima mabatire mundu. Urakora andu maraikara thi mathaa meri maririre mundu mamenye uria mekumurunda na uria mekumutunya. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na nikio urona ndundu-ini citu Ngai ndaracingirira. No ririkane kiugo kia Ngai ni kiaritie na ndiraririkana wega mandiko macio haria mari no ni ukunjira ati kuri andu makorirwo makiaria kiugo kia Ngai makiandikwo ibuku-ini ria kiririkano. No ithuĩ ndundu-ini citu tutingiandikwo ibuku-ini ria kiririkano tondu ni ndundu cia kuguoyohania, ni ndundu cia threat, ni ndundu cia kunina, ni ndundu ikuite ururu wa kuraga. Ndundu-ini citu Ngai ndangicera ona tutingiandikwo ibuku-ini ria kiririkano no twandikirwo ibuku-ini ria oragani, akunithia, ahukithia, tondu ni kwenda turenda wira wa Ngai uhukie no thire. Thiini wa ibuku-ini ria Ngai ria kiririkano tutingiandikwo tondu ndundu-ini citu iria turi wa Ngai turaria ona ti mugambo wa Ngai turaria. Turoiga ng'ania ni abatirire muno reke itumenye uria tukumunina, ng'ania ni agacirire muno reke itumenye uria tukumuhunithia. Uguo ndundu-ini icio Ngai ndangicera tondu ikuite ururu wa kuraga, ikuite ururu wa kunina. Ndundu-ini iria iraikarwo ari na arithe witu ni cia kugarura kanitha na cia kuhe makanitha maritwa mangi. No ndukana make na ndukorwo ni hinya, nyongi ni igimaraga, no ikigimara ni igimare ugi, ikigimara ni igimare ugi. Nyongi yothe ikigimara tondu ni igimaraga ni igimare ugi. Ngai ni atuteithie. Ngai witu ni atuhotanire ariu na arithe witu. Tumenye andu aya ni arekererie. No ngiona andu marekereirio moke moe nginya cia ndarua cianyu, ti nginya cia ndarua cianyu migeka nyonaga tario cia ndarua yeherio. Andu makianukaga makiyaga ng'ondu cianyu cia nduru cia mburi cianyu iraiywo nigetha muherithike na munino. Thu ikarekererio nigetha ciuke imutahe maundu-ini manyu. Thu ikarekererio nigetha ciuke imunine igongona-ini cianyu. Thu ikarekererio nigetha ciuke ciye nginya ngamira cianyu na ng'ombe cianyu. Na mwanuko uria maranuka andu mareciria ni guthaithana kurathaithanwo, andu na mareciria ni Ngai wa iguru rainiro. No maundu maria marekwo thiini wa makanitha ni maundu ma mwitwiro,
nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro o makiugaga tũrainĩra Ngai ta Daudi no nyĩmbo iria ciĩkuo nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro rwĩmbo rũtangĩarahũra presence ya Ngai Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno ĩtĩkĩra kwaga gũtahwo meciria maku ĩtĩkĩra kwaga kũguoyohio meciria maku we mũndũ ũyũ wa Ngai ĩtĩkĩra kwaga kũguoyohio ngoro yaku ĩtĩkĩra kwaga kũinamania kĩhoto ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana ĩtĩkĩra watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njambaki ĩtĩkĩra watua gũtuĩka mũtumia ngatha tuĩka mũtumia ngatha mũtumia ũtarĩ warũng'athio mũtumia wathĩkaga ndũrona kĩndũ gwatita mũtumia ũtathĩkaga kwanja ũkorwo na kahinya kanini ka mbeca na akorwo ndathĩkaga nĩ ũgwati no Ngai agũteithirie wĩ mũthuri rĩrĩa rĩranũkwo nĩ rĩa ngingo ĩgĩkĩra mũtwe no mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue rĩanũka rĩrĩa rĩranũkwo nĩ rĩa ngingo ĩgĩkĩra mũtwe Bwana asifiwe sana Ngai arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe hĩndĩ ĩmwe ta nĩ ũrĩka ũhũragĩra thimũ na andũ arĩa makumaga thutha ũrore nĩ andũ a mĩtugo yaku nĩ andũ a gũthiĩ magĩteaga atumia nĩ andũ a gũthiĩ magĩteaga athuri nĩ andũ a gũthiĩ magĩtigaga ciana nĩ andũ a mĩtugo yaku ona tarora andũ arĩa ngurubu mũthondekaga nao nĩ andũ a mĩtugo yaku Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũhotanĩra maandĩko ma Ngai maroiga thĩinĩ wa raini ya 30 ũrai mũthiĩ mũkorũre kũndũ kũraya tũrai mwĩhithĩte marima-inĩ inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Hazoru ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ gũkorwo Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni nĩ acirĩire kũmũũkĩrĩra na agathugunda maũndũ ma kũmwĩka tathikĩrĩria mũthamaki mathĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa mathugundĩte kũmwĩka o ta ũguo mũthamaki Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni ũrĩa acirĩire gũũkĩrĩra kĩrĩndĩ na agathugunda maũndũ ma gwĩka kĩrĩndĩ kĩu ũrĩa tahama na ũrĩa acirĩire gwĩka no karua mũthamaki no kĩarĩ kĩega tu ari na rithe itu tutuika ni gukorwo ci njega no Ngai ndaguthaitha uhekire aku akia teithie turaga Hazoru kana itũra-inĩ rĩa nĩ mũthamaki wa Babuloni no ũrĩa mũthamaki hudĩte na kũmũũkĩrĩra hunda maũndũ Ngai akĩaria no mũthĩ Ngai araria na ũmũthĩ araria naniĩ nawe ngakwĩra nĩ kũrĩ na ũthamaki wa gũcirĩra gwĩka ũũru marahũrĩtwo ũkũgera ngero we ngero na maũndũ ma kũigua na maũndũ
kaingĩ mundu ũrĩa ũcambagia mũndũ amũcambagia kĩenda ngoga ya mũtũ kĩenda ngumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩenda ngoga ya mũtũrĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maundu maigana atia wanathugundira murataguo kumwika matagĩrĩire? Ni maundu maigana atia wanathugundira muthuri ucio waku? Ni maundu maigana wanathugundira mutumia ucio waku? Kana ciana ni maundu maigana atia mwanathugundira aciari anyu? Ngai witũ arogũteithia, tondu thugundo ciothe iria andu a thĩ mathugundĩire andu a Ngai itiĩkinyanĩra. Thugundo ciothe mũthugundĩire itiĩkinyanĩra. Thugundo ciothe mũthugundĩire kĩgongona kĩa Ngai itiĩkinyanĩra. Thugundo ciothe ũthugundĩire mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi itiĩkinyanĩra. Thugundo ciothe ũthugundĩirwo Ngai arokũhonokia thĩinĩ wa thugundo-inĩ icio. Mĩcemanio yothe ĩikarĩtwo thĩ ũgathugundirwo ũru, Ngai arokũhonokia na ũroruga mĩtego ĩyo. Na niĩ nĩ njũĩ mĩtego nĩ ĩrũgagwo ariũ na ithe witũ, ũkamĩtagarara tu ĩgatigwo wĩtegete. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Na Ngai arotũma thugundo ciothe ithugundĩtwo ũtũũro-inĩ wanyu ciage kũgacĩra kana gũkinyanĩra. Nĩ kũrĩ mũrũ wa thoguo kana mũrũ wa nyũkwa gũthugundagĩra maũndũ ma ũru. Maũndũ macio ma ũru ũthugundagĩrwo marwaga gũkinyanĩra. Maũndũ macio ma ũru ũthugundagĩrwo mũthenya na ũtukũ marwaga gũkinyanĩra. Mbara ĩyo ũthugundagĩrwo nĩgetha ĩgũtege ũthire, mĩtego ĩyo ũigagĩrwo, Ngai arogũtegũra thĩinĩ wayo. Nĩ kũrĩ maigagĩrwo mĩtego thimũ-inĩ ici igatura kũgũthikĩrwo ũraria na mũhiki ũrĩkũ, mũtumia ũrĩkũ, mũthuri ũrĩkũ, mũtumia ũrĩkũ. Nĩ thĩna wa mũtegi, nĩ thĩna wa mũthugundi. Mwĩranaga atĩa mũcukaga ũ? Tondũ andũ nĩ magire wĩra wa kũruta. Ahonoki me mahoya-inĩ makĩhoya. Andũ arĩa matungataga Ngai na manaroho me maru-inĩ magĩthaithana. Nawe wĩ thimũ-inĩ ũgĩturaki mũthuri, wĩ thimũ-inĩ ũgĩturaki mũtumia. Ngai arogũteithia. Thugundo iria ciothe ũthugundĩte itirĩ igũkinyanĩra. Thugundo iria ciothe ũthugundĩirwo gũtirĩ igũkinyanĩra. Ũru ũrĩa wothe ũrathugundĩrwo ũgathĩrĩrio ndũrĩ ũgũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ mũthamaki nĩ acirĩire kũmũkĩrĩra na agathugunda maũndũ ma kũmwĩka. Nĩ athugundĩte maũndũ ma kũmwĩka. Ngai witũ arotũteithia. Mũgakĩrwo atĩrĩrĩ, arahũkai mũtharĩkĩre rũrĩrĩ rũu rũtũire rũgacĩire ona rũtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrũhang'agia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ nĩ rũrĩrĩ rũtũire rwĩikarĩtie oro ũguo rwĩ rwiki, rũtehingagĩra na ihingo ona kana rũkeirigĩra na igera. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka tũkĩrĩre thũ citũ, na thũ nĩ ĩrĩagiragia mwaranĩrie na Ngai. Thũ maũndũ moru. Arahũkai tũkĩrĩre rũrĩrĩ rwa waganu.
tutharikire waganu wa mithemba yothe, tutharikire hoi wa mihianano, na ni kutharikira na njira ya guthii itura ria maru na guthaitha Ngai na kuhoya Ngai muno. Tutirari tharikira na njira ya bara ya moko, ni bara ya mahoya. Ni kuri rugaceire waganu-ini, ta rugaceire waganu-ini, ni kuri ruri rurikaraga ta rugaceire hoi-ini wa mihianano. Ukirai ariu na ari ithe witu nigetha twambararie Ngai uria we. Ruriri gutiri undu ruhangagia na gutiri undu rwiciragia. Uhoro na roiga mati wa Roho Mutheru. Ruriri rwa family ng'ania ruturaga rwikaritie oro uguo, no ruo rwendekaga kuonekana, no ruo rwendekaga kuiguika. Arotuigwe ruo rutoinagira kanua ithegi, ruo ruteirigagira na igera. Ngai arotuiguirira tha, ni Ngai witu aroturirikana. Laini ya 32 iroiga atiriri, ngamira ciaruo ni gutahwo mugacitaha hamwe na uingihu wa uhiu wa ruo wa ng'ombe, nao andu dima Jehova Nurna Adino Mulani ana nilio itu ini wala diga kirete tene gutire mundu ugacoka gutura kuo ona kana muru wa mundu ona uriku arire ogeni kuo. Ugai amen. Matura maya muonaga tukiruwirwo na migunda eno muonaga tukiruwira kwaje sana rurire ruritu rwa Gikuyu ni rwendete migunda muno, na ni ruratukirio ni rurire rwa ng'ania. Ngai arotuteithia migunda eno yothe murona tukiruwira no iritwika maganjo, no iritwika maganjo, na gutiri mundu kuoneka wa kurira ogeni kuo kana wa gucoka gutura kuo. Ruriri rwa Gikuyu ndakwira ni rwa migunda na ruratukio ni ang'ania, na Ngai aratigwo ari o Ngai.
maduko maroiga atiriri hau ndigukiria muno ndikarie muno. Ino niyo ndumiriri ya Jehova iria yakinyireire munabii Jeremia ikonie Elamu ihinda ria Sedekia muthamaki wa Juda. Ihinda ria Sedekia muthamaki wa Juda ambiriirie guthamaka akirwo atiri 35 Jehova munene wa ita ekuga u atiriri ningoinaga uta wa kuu Elamu o uta wao uria umatiraga na hinya. Nimurathikiriria andu a Mwathani ati Jehova na fije ihinda riria guthamaka waita atiriri uta wa kuu Elamu ta anahi kiria uhinya yunaga Jehova mo le sito gai hoka kuria wali tumeni Maria digirisha hapo kuro hapo kuro hokaga nene Jehova hapo kuro ndi hokaga ni kunagwo ni Jehova munene wa ita. Ndaya gukorwo ndihokaga giti kiria njikaragira gia chairman wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. As the chairman of the organization, utocio wothe ndihokaga ni ukunagwo. No ni hari kindu gitekunagwo thiini witu ari na reithe witu. Ni hari kindu giteguthengio thiini witu ndimwire rucini rwa muthenya wa mothe. Hinya wa Ngai na kiugo kia Ngai gitikunagwo thiini witu. To kiugo kia Ngai gitiohagwo. Paulo akira Timotheo mwana wake wa kiroho. Nini njohetwo no kiugo kia Ngai tikiohe. Nini njikitio korokoro-ini no kiugo kia Ngai uragitikitie gitingikika korokoro. Muthamaki manyu mothe ni mekunagwo. Uhinya ucio waku ni ukunagwo. Uhoti ucio winaguo na ureona winaguo ni ukunagwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niki kiu wihokete? Niki kiu ukuranetie Ngai nakio? Niki kiu ukuranetie muriithi mwega nakio? Nigikunagwo. Ngari icio ciaku wihokete, ngari iri mituki ni ikunagwo. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Maundu maria twihokete mathi ni mekunagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mekunagwo na kuria nakuo twĩtĩagĩra matuĩke maganjo ma mboe. Mboe cione gwa gũikara na mbĩa cia mũtĩmbĩi. Tondu manyũmba maya twĩtĩaga namo no megũka moinangwo. Gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Twĩhoke kiugo kĩrĩa gĩtekunangwo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Twĩhoke mũgambo ũrĩa ũtekunangwo tondũ mĩgambo ya andũ arĩa marĩ igweta no ĩkunangwo. Kwari marĩ mbere yanyu marĩ igweta inene mũno. Na rĩu matũũraga mahingĩrĩtwo nda-inĩ ya mbĩrĩra.
kuri andu aria mambiriirie thi na matituraga, kuri andu aria mambiriirie mabururi na matituraga, ni moinangirwo na makihingirwo thiini wa nda ya mbirira. Onawe ni ukunagwo na uthamaki ucio waku na mbeca icio ciaku icio wihokaga. Rekei tutige kwihoka maundu ma guthira, ari na reithe witu, twihoke maundu maria mategucenjia na maundu maria matekugaruruka. Ni tondu wa wihokeku wa Ngai, na ni tondu wa hinya wa Ngai, na ni tondu wa tha cia Ngai. Ki wihokete akorwo ti Ngai ni gikunango. Kuri mehokaga mbeca ciao, kuri mehokaga Kenya shillings ciao, kuri mehokaga Uganda shillings, kuri mehokaga dollars, kuri mehokaga euros ciao, ni ikunango. No giki kiugo gitikunangwo na gitingiunangika. Ariu na ari aithe witu, mwihaririei tuikare uthamaki-ini wa Ngai witu. Manyumba maitu maria tugiragia andu mararirire megukomwo ni mbwe cia githaka, megukomwo ni mbia mutembei na indo ingi njuru ciiku. Ngai witu ni mwega. Maundu manene mwikite na maria mwihokete ni mekunango, na maria murutithitie andu wira mundu. Gakora mundu akurutithirie wira muritu, arakugurithia giki, agakugurithia giki, agagwakithia giki, agagwakithia metha ino, agagwakithia ino, agagwakithia nyumba ino. Maundu macio mothe ni mekunango, no giki kiugo gitikunango. Uyu mugambo wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndukunango. Ugo waku na uraguri waku ni ukunango ni Jehova Ngai. Ngai ni athuire murogi na ni athuire urogi, na ni ukunango. Bwana asifiwe sana. Thombe icio ciaku cia ma PhD icio uherithagia andu nacio ni ikunango. Utongo cio waku witiagira andu naguo ni ukunango. Maundu maria mamutiragirira ni mekunango. Maduka makoiga thiini wa raini ya 36, ona ningi Elamu ngakurehithiria huho inya. Huho ici inya ni iria tuonaga thiini wa ibuku ria Danieli 8 na thiini wa kuguririo. Huho inya ciumite itura-ini iria inya cia matu-ini. Njoke hurunjire andu a Elamu na kuu huho icio ciumite, na gutiri rurire ona rumwe rutagakinywo ni andu acio aikie na kiano kia Elamu. Ukinyagiririo thi na urangiririo thi. Ngai ndeithia. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Jeremia 49 verse 37, na ningatuma a Elamu acio mamake mari o kuu mbere ya thu ciao, ona mari mbere ya yau mani gadi ya kom kereria dena ni okay.
Indio nega moyo tenete como na hiro na maka video Bluetooth de todo mundo gaino kuli me yo horo hidi makana gani kai gutuni gayuro jigwirira na udekere mabihia na mawaganu makwa ruhiro ajira rutikanyume thutha mwathani to turi andu ehia tungiga tutiehetie ni kwihenia to kwihenia no horo wa Ngai witu wama ni kwaga thiini witu mwathani Ngai witu arogocwo Ngai witu aromuririkana muno na Ngai witu aromutoraniria tathikiriria uigue thiini wa raini ya 38 ningi giti giakwa kia unene ndikiige oku Elamu njirithie muthamaki waku ona anene niguo manino biu uguo niguo Jehova ekuga mutikone giti kia Jehova ta githengete bururi-ini mutikone giti kia Jehova ta kiriganeire kana ta Ngai ariganeirwo ni ari bururi witagwo Kenya Ngai ndariganĩirwo nĩ arĩ bũrũri wĩtagwo Kenya gĩtĩ gĩake gĩtithengete bũrũri-inĩ gĩtĩ kĩa Ngai nowe gũkĩiga bũrũri-inĩ na nowe gũcirithia athamaki na arĩa marĩ igweta ona anene a bũrũri no megũcirithio gĩtĩ kĩa Ngai kĩrĩ oho bũrũri-inĩ wa Kenya mũtikae kũriganĩrwo Kenya wenzangu wa Kenya wenzangu ati ningi giti giakwa kia unene ndikiige oku Elamu njirithie muthamaki wakuo ona anene niguo manino biu uguo niguo Jehova ekuga giti kia Ngai gia gucirithia aria mari igweta gitithengete bururi-ini wa Kenya giti gia thamaki wa Ngai kiria kiigitwo ni tondu wa athamaki na ni tondu wa andu aria mari hinya gitithengetio bururi-ini wa Kenya kiri okuo bururi-ini wa Kenya uhoro wa Jehova kunina waganu thiini wa bururi uri okuo uhoro wa Jehova gutharia uhoi wa mihianano thiini wa bururi wa Kenya uri okuo giti kia unene Ngai witu ni akiigite bururi-ini uyu na ni ahaririirie gucirithia athamaki ni ahaririirie gucirithia anene akuo ni ahaririirie gucirithia andu nigetha manino biu uguo niguo Jehova ekuga nie ti nie ndiroiga Bwana asifiwe sana ati ningi giti giakwa kia unene ndikiige oku Elamu njirithie muthamaki wakuo ona anene niguo manino biu uguo niguo Jehova ekuga athamaki ni ciana ciene mwaherithia anene ni ciana ciene muoragithia na mwaninithia giti kia Jehova gitithengete bururi-ini giti kia Ngai witu gitininite bururi-ini ni kwananga mwananga marigithathi ni kwananga mwananga ciana iria nyinyi ni kwananga mwananga ciana kena cia iritu giti kia unene kia Jehova no gikuigwo bururi-ini na giti giki kiaigwo bururi-ini na ni kiige ari na ithe witu
ni mukwirorera makiura maigereire iratu ciende ta uria Daudi orire. Bwana asifiwe sana. Mukwirorera muthenya barigici tondu Ngai ni Ngai. Giti giki kia Jehova gitikuiguira makanitha maria maganutha. Giti giki kia Jehova gitikuiguira athamaki aria oragani na anene aria oragani tha. Na gitikuiguira waganu wa mithemba yothe tha. Tondu giti kia Jehova kiigitwo kionene bururi-ini. Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ a bũrũri witũ wa Kenya. Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ na ngombo cia wĩra wa Ngai. Gĩtĩ gĩake kĩrĩ o bũrũri-inĩ ũyũ. Ihinda nĩ ikinyu anene maherithio. Ihinda nĩ ikinyu gĩkuũ kĩrekererio. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Atĩ ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu, njirithie mũthamaki wakuo. Igua, njirithie mũthamaki wakuo, na njirithie ona anene akuo, nĩguo maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mũngĩamũkĩra mũgambo wa Ngai ugai amen. Laini na ya 38 ugai amen. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 38 ugai amen. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩ na amina. Kĩa gũcokerera laini ĩno hĩndĩ ĩngĩ. Ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu. Ndakĩiga Elamu njoke njĩke atĩa? Njirithie mũthamaki wakuo. Mũthamaki aracirithio nĩkĩ? Nĩ wĩra ũrĩkũ athamaki marutaga ũtagocithagia Ngai? Nĩ wĩra ũrĩkũ mũthamaki arutĩte ũtaratĩithia Ngai? Nĩ wĩra ũrĩkũ anene a thĩ marutĩte ũtaratĩithia Ngai? Ihinda rĩanyu rĩa gũcirithio nĩ Jehova nĩ ikinyu. Ihinda rĩa Jehova gũtetera thĩini yake na gũtetera atumia ndigwa na athuri ndigwa na ciana cia ngoriai nĩ ikinyu. Ũguo ihinda rĩa thamaki gũconorithio nĩ rĩakinyire na nĩ ikinyu. Ihinda rĩa anene gũconorithio nĩ rĩakinyire na nĩ ikinyu, na no ikinyu. Rĩu marorete makinya-inĩ ma mũico maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Noguo nĩguo Ngai mwene thayũ ekwaria na akoiga. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Laini ya 39. No nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha-inĩ nĩngacokithia andũ arĩa magwatirwo mĩgwate o kũu Elamu macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kũrĩ andũ mekũheo ihinda rĩa kerĩ. No nĩgetha ũheo ihinda rĩa kerĩ no nginya wĩrire na woe makinya marĩa magĩrĩire. Na ndũgoke na rũgano rwa mũndũ ũcio ũngĩ atĩ anga nĩwe wakũingĩririe kaũntĩ-inĩ. Ndũgoke na rũgano rwa mũndũ ũcio ũngĩ atĩ anga nĩwe wakwĩrire tũiye. Aca, ũka na rũgano rwaku. Ũkĩinaga rwĩmbo nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera. Ĩĩ no rĩu Mwathani niĩ ndikwenda ũrũgame nja rĩngĩ. Ndikwenda. Ngai ũyũ nĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Take gũcokerera laini ya 38 na 39. Ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu, njirithie mũthamaki wakuo, ona anene akuo, ona anene nĩguo maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha-inĩ nĩngacokithia andũ arĩa magwatĩirwo mĩgwate o kũu Elamu macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mũngĩ wanyu kĩrĩa kamera
nyuma nithia ale vera so hoba mwene duro tomo do yo wate wanda na agai nimo gururia kirogona giki gya Theophilus TV murata wa Ngai na kia murata wa Ngai TV ndaria kirathimo kuria thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi tithero wewe Ngai tithero wewe mutheru ni thengio Ngai kigogona kiama turi ithio tutungate no tumenyerere ndahoya ni tondu wa wira uria wi mbere itu umuthe ni turi na mitambo ya Jambo Radio na no turi na kigoco twi moko-ini maku tutongorie mwathani he andu aya murigo wa kunyitirira wira waku murigo wa kunyitirira wira makuithie murigo ariwe ariwe murithi mwega aria marutaga indo ciao Jehova na magakena makiruta ndaria kirathimo iguru riao we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga ndeiga hariwe menyete we niwe thayu na niwe gikeno na we niwe hinya witu na niwe Ngai no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromurathima ariu na areithe witu tugukinyia hau na nitwarikia Jeremia 49 uguo uririkane nitwarikia Jeremia 49 na date icio ni ikwandikwo wega nigetha tukamenya uhoro wa date na Ngai ni egututeithia uguo muthenya wa rucio Ngai witu atwitikiria tukaingira thiini wa Jeremia 50 nayo tuthie na mbere nayo o nginya haria roho wa Ngai witu egututeithiria uguo tukaigira thiini wa Jeremia 50 na Ngai witu ni mutugi oho ni ngwenda gutangatha uhoro wa kibatithio ni ngwira Ibra tutenge atuthondekere promo ni tugakorwo na kibatithio gitangathitwo makanitha mothe kuri andu aria athiki na andu aria maiguaga na andu aria matari arungathio na andu aria mekaga uria Jehova Ngai endaga ni tugakorwo na kibatithio mweri 14 ugakorwo ari muthenya wa Friday next week na gigakorwo gikia makanitha mothe andu aria marenda kubatithio na ndugetio ni mundu registration fee gutire uhoro uyu ndimuhete tuhu heanai tuhu ni mugutaririo makanitha-ini manyu Theophilus Church Thurai 44 Njathaini Naikuru na kuria kungi Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha Ngai aroturirikana uguo muthenya ucio wakwa witu wa kibatithio na tugathie mathaa ma thainya kibatithio-ini program yanyu mwandike thainya ndu wira ni muingi ikoyo live nego request Ibra akoya kibatithio kiu live nigetha gikorwo ki dikan gikoeka live to ni thika no ni mekubanga na timu yake na Ngai ni agututeithia
ni agutuhe ma producer mega tamaya mekuo tondu mwana wake na riu ni arwaru. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni egwika undu. Bwana asifiwe sana. No gikorwo we woka ni ukongora we. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo ni tukwenda gukoya kibatithio kiu live ni tondu wa kuririkano na ithui tutwaranaga rui ni batithanagiria rui. Yo matherere ndire na kana tondu no kirikaniro ndire na thina na aria matwaranaga puru no kirikaniro gikuru no ni ndwaranaga rui na no kirikaniro. Uguo batithio ugikorwo ni ukwenda wiyandikithie kanitha-ini wanyu menye 44 menye na kwa Pastor Maina menye ndina andu igana, kwa Pastor Carol Jerry menye ndina andu igana, na Ngai witu ni agututeithia. Bwana asifiwe sana. Njatha-ini na Kaongore menye ndina andu igana, uguo makorwo meyandikithitie na ni njui ni tugakorwo na timu yitu ya kigoco nigetha wira ucio ukirutike na Ngai witu amurathime. Na by the nyanya ngakorwo ndikitie Ngai ahotithia na njitikiria ngathie wira ungi. Amen. Na mathaa maigwo na mamenyererwo ndukajokie thutha na mathaa tondu igwitikira. Riũa rĩetereirie mũthamaki ũmwe tu Joshua na arĩ mbara-inĩ, na we hihi ndikiũĩ kana wĩ mbara-inĩ. Akĩrũgamia riũa na mweri akĩra Ngai, ndekereria reke kwa gũtige gũtuka Mwathani, hold on, nyambe deal na andũ aya accordingly. Bwana asifiwe sana. Uguo ni by the nyanya ngakorwo ndikitie tikibatithia tiki afternoon kana uke mathaa maria ukwenda. Nyumba ni iri watho na mundu ni ejia, mundu ni akuaga tukue twa gucenjia. Na atumia aria ogi makibatithio matiukaga na miniskirt kibatithio-ini. Ono ngikorwo no wage mbeca ndungiaga kibao gia kugura tukamubuto keho ndi uria mugetaga mugetaga ati keho we ndigitumenyaga riu ni twariganiire. Mundu wibangite na ndugoke kibatithio-ini wi ihinda-ini riaku ria mweri wi mutumia. Eterero tukibatithio tigithiru. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. Tuonane Jambo Radio.